Riandakithia ria kwanjiriria academy cia mathako icagi-ini ni rinyititwo mbaru ni mũmbunge wa gicigo gia Gatundu North wa Chepkoech akiuga ĩno noyo njĩra ĩrĩa ĩngĩhota gũkũrana iheo itiganĩte cia mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ na gũcionjorithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na nĩ niĩ ndĩra support mũno ũhoro wa establishment ya academies of sports at the constituency level. Nĩ twĩrĩga kũhĩtũkia motion thĩinĩ wa bunge na tukiuria thirikari ithondeke academies of sport at every constituency. Now what this will do ni ku ensure training ya talent iria ciekuo. Taru twena ladies and men mena interest ya kurifari na through the academies of sports ni mekoro magitrainwo. Wanjikũ araragia igongona-inĩ rĩa kũrugũria ligi ya Talanta ĩrĩa ĩratanywo gũkorwo ĩgĩkuruhania timu 64 cia mũbira kuma gĩcigo-inĩ kĩu, 8 irĩ cia andũ marĩ na mawathe o ũndũ ũmwe na mũthako wa ndati. Kũngĩ nakuo njorua Beatrice Chepkoech hwaĩ wa ira nĩ arakorirwo akĩandĩkithia ũhotani ihenya-inĩ rĩa mita 3000 kũrũga maĩ ikereka-ini rĩa Birmingham Diamond League thutha wake kũrĩkia ihenya rĩu na ndagĩka 9 na sekondi 5.55. Chepkoech araigire thĩ aruna ake kuma gũkũ Kenya Sarifin Chepsol, Winfred Yavi na Haivin Kiyeng arĩa mararĩkirie marĩ a kerĩ, gatatũ na kana kĩrũmanĩrĩrio. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, Geto Shohi wa Ithe Fethi.